tondu kwina andu aingi muno meterire mahoya ma rucini meterire maugite tutikuma nyumba tutambite kuhoya na umuthi ngwaria ciugo nguhi muno ciraria uhoro wa ritho riria rionaga maundu maria Ngai arenda monwo kana ritho rina ungai divine ritho divine ritho rirona uria Ngai arenda kuonwo na thini wa Jeremiah chapter number 1 verse number 11 irauga atiriri ona ningi ndumiriria Jehova ikinyirira ngirwo atiri Jeremia niki urona na nie ngiuga atiri ni ruthanju ndirona rwa muti ukuhika kuruta kiro ucio witagwo murothi nake Jehova gicoka kinjira atiriri ti theru ni wona wega ni undu ona ni nduire njetereire ihinda riri kinye riria ngahika kuhingia kirikaniro giakwa mwathani arokumie muno amen no mariko marauga ati nayo ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ni Jeremia urauga uu ikinginyirira kinjira atiriri Jeremia niki urona tondu Ngai ni arenda ritho riria rionaga maundu maria arenda monwo ritho rirona maundu ma kiroho na ritho riri ndirenda kwaria uhoro wa maitho maya turona namo kana maitho ma kimwiri gwenda kwaria uhoro wa ritho ria na thiini riria rionaga uria Ngai arenda kuonwo na gutiri kindu kia goro ta mundu kuhinguka maitho na kuona na mundu gwitwo Bartimayo ri ni atengeririe Jesu muno ona kwira muhatikano wa andu akanirira akauga Jesu muru wa Daudi njiguira tha Bartimayo anagirira na kayu kanene muno na akariski muturire wake tondu ni eragwo ni andu akire akerwo kira murutani ndenda kunegenerwo kana mwathani ndenda kunegenerwo ona arutwo ni mamwiraga akire no riri mundu gwitwo Bartimayo athiaga na mbere kwanirira agwa Jesu muru wa Daudi njiguira tha nake Jesu akirugama akimwita akimuria kwenda gwikire atia Bartimayo akiuga atiriri ni kiria gwenda kuhona na mundu ni ndirona ari na mabataro maingi muno tondu aturaga na thina tondu ari na ruo ruingi ni ari na ngoro yake ni ari mathina maingi muno ni ari kinya uhoro wa kuhoyaga ni tondu akiri na mathina ari na thina wa mbeca ni angiaugire uhoro wa gwakirwo gwake mucii ni angiaugire uhoro wa guteithĩrĩrio family yake ni angiaririe maundu maingi ahe Jesu mathina make tondu amenyaga Jesu ni muru wa Ngai no Bartimayo ndahoire maundu maingi augire atiriri ni mwathani kiria ngwenda kuma kuriwe ni ngwenda gucoka kuona nake Jesu akimwira urocokererwo ni kuona gwaku kana urohona na hakaida kau ri Biblia auga akihona maitho make athikiriria muru wa ithe witu Bartimayo kende mwiti oguo eriragiria oro kuhona maitho make niwe aiko gwi kindu kia goro muturaini wa mundu ni mundu urona na mariko ma Ngai maugaga thini wa Proverbs 29 verse number 13 yugaga atiriri munyamarania na munyamario he kindu kimwe mahetwo in common ni mahetwo uhoro wa kuona kana utheri wa kuona kwao umaga kwi Ngai uria uranyamarania uria uranyamario makoragwo na kindu kimwe tu maitho-ini ma Ngai ati uria maheaga hinya wa kuona ni Ngai umaheaga hinya ona gitonga ona kana muthini o eri he handu macemanagia ati uria maheaga hinya wa kuona ni Ngai umaheaga hinya wa kuona no ono horo wa kuona ni kindu kia goro muno na mundu gwitwo Jeremia arerwo atiriri niki urona Jeremia tondu Ngai ni arenda muno site ya Jeremia kana ritho riake rirona ki aramuria Jeremia we niki urona muthikiria wa kamego ka muingi hena kiuria ngwenda gukuria we tondu ni wokira rucini ri tondu ni we haririria ni we thamba ri we niki urona muturaini waku hii ni urona hotani kana urona kuhotwo hii ni urona Ngai agikurathimai kana urona kinyamarika niki hii urona tondu ni wahingura wira waku ri niki urona maitho-ini maku tondu kiria urona finally ni gikugwa moko-ini maku ni ndirikanaga uria mariko ma Ngai maragia uhoro wa andu aria matumitwo kuria kana ni mathi magathigane riria mathire guthigana macokia riboti kwina riboti mokire nayo tondu amwe ni mogire atiriri riria twakinyire Kanani ri
tweringithania na andu aria maturaga kuu ri, andu acio mahana marimu, ithu tukirora ri turahanaga ndahi mbere yao, kana ithu tukiona tuhana ndahi ni tondu wa maitho mao uria marona. No mundu gwitwo Caleb na Joshua tondu mari gatagati-ini kao, kwinao uria monire. Caleb akirugama akiuga ona kuhana uguo kuratuika ati andu acio mahana marimu, ithu ni tuguthie kuona ni tugwigwatira bururi ucio, ona uguo noguo kuhana. Tondu ritho ria Caleb na maitho ma andu aria angi mari nao ni matiganite. Caleb arona kuhotana, na andu aria nao marona kuhotwo, marona kuninwo. Rucino umuthi tondu wokira ri, ritho riaku ri rirona ki? Hihi ni urona uria Ngai arenda wone? Tondu wega kumenya ati Ngai arenda nyone atia. Arenda nyone gutorio kana arenda nyone kuhotana? We okomete thibitari ri, hihi ni ugwitikira ritho riaku ria na thiini tiga riri ria na iguru? Tondu ritho ria na iguru no rihingike, ona hihi ringi we urathikiriria toko ndurona wega tondu maitho ringi maku mena thina. No ritho riaku ria na thiini ri rirona ki? Ni rirona uhotani wa Ngai. Na muthikiriria, ndikwenda wambirie gwiciria horo wa maitho ma na iguru. Maitho ma na iguru monaga oro nyama, maitho ma na iguru monaga ona guku iguru. No Ngai ni arenda wambirie kuona na ritho riria ria na thiini riria rionaga uhotani wa Ngai. Aiko bigitanda-ini ri, ni kwenda ritho riaku ria na thiini rihinguke, riambirie kuona uhotani wa Ngai. Wambirie kuona kuhona gwaku ni gukinyite, wambirie kuona ukiuma gitari-ini kiu ukiinuka mucii gwaku wi murugamu, wihandite wega ni tondu kwina kirigiriro. Na ni ritho riria rionaga maundu maria Mwathani arenda tuone. Hihi ri toko ukoretwo ukigerera moritu-ini, moritu ma ukorwo wina maruni, moritu-ini ma ukorwo wina biashara yaku igakorwo ithi muno, ugatura kombaga, ritho riaku rirona ugutura hau ukombaga, ritho riaku rirona ugutura hoyaga, ritho riaku ria na thiini rirona ki? Na mariko ma Ngai matwira atiriri, Ngai akioria Jeremia, we Jeremia ni ki urona? Muthikiriria, we urona ki? Jeremia akiuga atiriri, akamuhariko tuguthomaga, na nie ngiuga atiriri, ni ruthanju ndirona rwa muti uhikite ukuhika kuruta kiro, ucio witagwo wa murothi. Kamurega 12. Nake Jehova agicoka akinjira atiriri, ni wona wega, Mwathani arogocwo. Riria Jeremia ariria akiuga nie kiria ndirona ni ruthanju ndirona rwa muti wa murothi ruhikite kuruta kiro, nake Ngai akimwira ni wona wega. Muonere waku ri muthikiriria ri ukuhana toyo wa Jeremia uraugire ni ndirona murothi uhikite kuruta kiro, tondu Ngai amwirire atiriri hau kianda, amwirire tithero no wona wega tondu nduire njetereire ihinda rikinye riria ngahingia kirikaniro giakwa. Kumbe Jeremia ni arona uria Ngai arenda one. Na ndirona Jeremia haha ari hatika-ini nene muno, andiko Ngai amwiraga atiriri, Jeremia ona itanakumba nda ya nyukwa ri ni ndakui. Ari hatika-ini nene muno, no arero ni Ngai rora wone, nake ro ni Ngai atiriri uguo wona ri ni wona wega. Wona wega muno Jeremia, tondu wona oria ndirendaga wone. Mwathani arogocwo. Oria ndirendaga wone ri noguo urona, tondu urona murothi wa muti wa murothi uhikite kuruta kiro, uguo niguo ndirendaga wone. Ngai akimwira ndiratwire njetereire ihinda ta riri nigetha hingie kirikaniro giakwa, ndiraturaga njetereire. Ngai ni arenda gutuhingiria kirikaniro, Ngai ni arenda gutwambararia, Ngai ni arenda gutuiguira tha, Ngai ni arenda kuiguira ciana ciaku tha, Ngai ni arenda kuruta muturire waku hau uturaga. Aiko turaga mehia-ini, Ngai akurute mehia-ini, Ngai akurute hau. Kwina andu mauga ni ndingenda kuhonoka, tondu ndahonoka no gucoka na thutha. Ni tondu ni urona gucoka na thutha, tondu ni urona ukigwa, tondu ni urona ukiremwo. Angi mauga ni ndienda kugeria undu njoke nemwo. Reke ngwire umuthi uyu, tiga kuona kuhoteka, tiga kuona kuremwo, ona kuhota, tondu Ngai witu ni egutuhotithia, na ithuĩ turi makiria ma hotani. Uguo niguo Ngai atwitite. Na Jeremia erirwo ni Ngai atiriri, uguo wona ni wona wega. Muthikiriria, urona kuhotwo tamaka wona kuhotwo ni uguthira, wona kuhotwo ni ukuhoteka, wona gikuo gigiuka tamaka ni uguthii.
no nĩ ngwenda wĩtĩkie Mwathani atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũtũtũragia muoyo. Twaiguire Bible ĩgĩtwĩra atĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ muoyo, na tondũ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ muoyo rĩ, nĩ ngwenda wĩtĩkanie hamwe naniĩ, ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo mbere yake. We wĩna mwana mũrwaru, tiga kuona mwana waku egũtũra thĩinĩ wa wheelchair. No ũmũthĩ nĩndaregana na ũhoro ũcio waku ũrona, nĩndaregana na maũndũ macio mothe wonete. Ndegũtũra hau, ndegũtũra wheelchair igũrũ. Ngai nĩekũmũkĩria hau na ũhotani mũnene in the name of Jesus. Aitwa nĩ warwarire backbone, rĩu wetereire o mũthenya ũrĩa waku ũgakinya, hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka. Reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene. Ngwenda ũkĩre wĩna ũcamba mũingĩ, uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ makĩria ma mũhotani, na ndambia kuona nyumĩte gĩtanda-inĩ gĩkĩ Ngai ahotanĩire, na ndambia kuona njigĩte wĩra. Ndũrakĩona wega rĩu? Ambĩria kuona Ngai akũhotanĩire, ambĩria kuona rĩu wĩra waku ũhingũkĩte. Angĩkorwo nĩ waroka harĩa wendagĩria, ambĩria kuona wĩra ũcio waku ũhingũkĩte in the name of Jesus. Angĩkorwo nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ hĩndĩ ũrathiĩ wĩra-inĩ, ambĩria kuona promotion. Ndenda mũndũ ambĩrie kuona promotion, mũndũ ambĩrie kuona akĩambarario kuma riri-inĩ ũmwe agĩtonya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ambia kuona kanitha wanyu rĩu wandandũkĩte, ambia kuona wĩ mũrathime, ambia kuona rĩu muonere mwega, na Ngai nĩegũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wambĩrĩria kuona wega. Ĩto mbere ndũrakĩonaga wega, ũrakĩonaga ũgĩtorio, ũrakĩonaga wĩ mũhotererie, ũrakĩonaga rĩu wonokire kũinũka kwanyu ũtigane na mawĩra, ũrakĩonaga rĩu ona rĩu ona ũkirie gũtahwo indo ciaku. Reke ngwĩre, we wĩna rũni tiga kuona gũtahwo, ambia kuona Ngai akũhotanĩire, biacara yaku yũkĩrĩte, rĩu wambĩrĩirie kũrĩha marũni maku, wambĩrĩirie ona gũteithia andũ arĩa angĩ, wambĩrĩirie kinya gwĩtwo Gethevona thĩinĩ wa rĩngĩ thukuru kana kanitha-inĩ kwanyu kana thĩinĩ wa family fulani wĩtĩtwo Gethevona. Rĩngĩ managwĩta mũndũ wa mathĩna, no rĩu mambĩrĩirie gũgwĩta mũgeni wa gĩtĩo, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Na Karitei, ndĩrenda tũcenjie muonere ona wa bũrũri witũ wa Kenya. Bũrũri witũ ona gwakorwo kwĩna thĩna gũtikarwo, ithuĩ twambĩrĩrie kuona wega, na muonere ũcio nĩguo Ngai arenda tuone naguo. Ona guoka gĩthurano andũ mena maĩ maingĩ mũno nda, ithuĩ tũĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũheanaga thayũ, nĩ tũrĩ na Ngai ũtũmenyagĩrĩra ithirĩro ritũ na ihũthũkĩro ritũ. Ona korwo ngari no ĩgũthane rĩ, ambia kuona ũkĩcomoka wĩ mũgima, ambia kuona ũhotani wa Ngai. Rĩu nĩngũkĩenda tũhoera mũthikĩrĩria wa Kameme ka mũingĩ, Karitei ũngĩnjĩtĩkĩria nĩguo ngwenda wĩke. Na kwĩna mũndũ ũrauga mũrũ wa nyina nĩ mũrwaru ICU, ũngĩ akauga nĩ akwenda wĩra, na kwĩna message nyingĩ mũno cia andũ mataraigua wega, koguo nĩ ngwenda ũkĩhoya ũririkane acio arwaru na acio marabatara wĩra. Na kwĩna ũngĩ wanyandĩkĩra njĩra ũhoere family yake matiraiguana na mũthuri. Ngai abaririkane andũ acio othe. Jesu ena hinya wa gwĩka maũndũ mothe, na acio othe marandĩka